Kũhingũrwo kwa barabara icigo-inĩ icio nĩ gũtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩthiĩre kũrĩ aikari o hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ matũra-inĩ macio, kuona aikari makoretwo magĩthumbũka kũraya nĩguo maumĩre barabara-inĩ ya rami. Itũra rĩrĩ ona ngwĩciria ngari ciakinya thaa ici nĩ rĩa maka tondũ rĩtirĩ rĩakinyanga ngari, na handũ haha harahanaga ka highland tondũ hĩndĩ ciothe maendeleo magĩũka nĩ tũronaga nĩ mararũgĩrĩra haha. Mongereire atĩ rĩu nĩ makũhota gũkũria matũra mao kũhĩtũkĩra ũrĩmi na biacara, kuona aikari a kũu nĩ andũ marĩ kĩo na mĩgũnda yao nĩ mĩagĩrĩru harĩ ũkũria wa irio. Nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ nginya tũngĩrarĩmire tũtironaga itinga rĩngĩingĩra gũkũ rĩtũrĩmĩre, kana magetha maitũ tũtironaga gwa kumĩrĩria, no rĩu nĩ tuonete ũtheri tondũ nĩ tũriumĩragia magetha maitũ. Tondũ itũra rĩrĩ ithuĩ ona tũtirĩ tweciria atĩ no kumĩre bara ta ĩno, no rĩu nĩ tũkenete mũno tondũ ona arĩmi arĩa me area nĩ marĩhotaga nginya kũingĩria matinga na ũrĩmi ũgĩkorwo wĩna njĩra hũthũ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩmĩre-inĩ na ũhoro wa kumĩria magetha mao. Maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩhingũrĩra nĩ miumĩrĩrie ya magetha maitũ, hĩndĩ ĩyo nĩ megũkorwo mena raithi kumĩra. Nĩ tũrakorwo twĩna mathĩna mũno. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Injinia Peter Karanja augĩte barabara ya ũraihu wa kilomita 1.5 nĩyo marahingũra na nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui, na oho akeranĩra kũnyitanĩra na atongoria nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa gũtararĩ na njĩra ĩno, mũndũ no akorirwo angĩragerire na magũrũ kana ũthiũrũrũke kũndũ kũraihu mũno, no rĩu kũgerera kũhingũra njĩra ĩno ya around 1.5 kilometers nĩ tũgũkorwo tũkuhĩtie rũgendo tondũ alternative route ĩrarĩ mũndũ akauma haha agathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Simba Bridge, ũthiũrũrũke na njĩra ĩyo ya kũgera Kĩhũrũre, kana ũcoke mwena wa Kagaa ũthiĩ Captain, no kũgerera njĩra ĩyo nĩ yanyihia rũgendo na makĩria ma kilomita 6. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.